Kiroko kia Jumamothi atwarithia ya nduthi maugite ciaigana ni ciaigana na mambiriirie na kuhothithia mbeca cia kugura thabuni na gucoka kururungana marorete ruini rwa Molo na kwambika mihango ya guthambia mutwarithia uyu wa nduthi uria ni umwe wao uria marauga akoretwo akimaingatira customer ni giko na tutiramenyaga no wina giko riu turathi gwicura na turathi ni ki customer maratura mwina giko tugicoka gukwiro hau na customer marora nginya hoi-ini wigora inuka na igana rimwe magana meri na wina family na nigukombora tukomborete turanyitanire turi aria tukuaga haha ugu na turambia gwethana turambia kumenya thina umite no wina giko turagio twina giko twakena muno muthenya umuthi twambire kuhinga mawira maitu twambe tuke tutherie mundu wi haha ututhukiirie ritwa biu tondu nginya turakua customer akauga stage iyo yanyu na ndida gukwirwo hau tondu mwina giko muno na kiria yatumakia muno ni gukona twakinya rui-ini twakora mundu ngina nguo cia thiini ndakoragwo twabidi kaguthie ithuĩ nyewe twamugurira nguo cia thiini twamugurira nguo twamugurira iratu iriuma nacio twamwira thambia ciothe igwitaga giko gitahana giko gicajama-ini kiria kiguciriirie aikari atwarithia aya marauga matacukitie ikinya riri kugitira wira wao turona ni mundu fulani tuwi turamugucia turamwira ta withambe ararega tuna atiriri handu a tumwirage na kanua ri igitwike giko no ntwehoya customer tafadhali cokai na nitwathera tugathukiria wira wa boda hana muno tukuaga andu aria marauma na fegi tondu tukuagira haha ikuite mwena wa Nakianda tukuaga andu aria marauma fegi na mundu wothe urauma fegi ni mundu mutheru nayo kimora na ni mundu ona wamwira mbei uria kwika kira ni mundu ucio ni ukuriha uria gubati ona magitabanagia giko giki mathingatite atwarithia ngia nduthi guthingata utheru riria mari wira-ini uyu wa gukua thii kuona ukui-ini uyu muthii na customer makoragwo makuhaniriirie na njira nene kiona musimu to wa riua mundu arekira nguo nyingi no ru murukiuru rauma thiini wake ukarehe thina ni twakena ni kunyita uyu umwe na ni twanambia na aria angi mehithite ngina mathiteji maria mangi ni tukuhoya boda aria angi mathiteji maria mangi tofauti ona maruti andu acio mena giko nigetha tutherie ruhonge ruru rwa boda mutwarithia uyu wa nduthi ndoete uhoro uyu no ritu akiuga na gutwika ni giconoko kinene hariwe ni agathiriirie aru nake ni kwaga kumuingata thiteji-ini iyo ya nduthi ngeigo di fresh barida Daisy hana na kamera maki kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.